Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, President Kenyatta augĩte kĩrarĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ ta bũrũri gũkorwo na mũini njorua ta Kamaru ũrĩa ũcenjetie mĩtũrĩre mĩingĩ na nyĩmbo ciake cia mataro na gĩthomo. Tũtikariganĩrwo nĩ nyĩmbo ciake. Kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Twitter, nake mũnini wa President William Ruto augĩte Kamaru ararĩ mũini ũrarĩ na ngoro nene, nĩ arateithĩrĩirie aini aingĩ kũina na gwĩkũria ũini-inĩ. Wega wake ũgũtũra ngoro-inĩ citũ, arohurũka ũhoro. Ruto nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marathiaga kũmuona thibitarĩ rĩrĩa ataraiguaga wega. Mũtongoria wa NASA Raila Odinga nake augĩte nĩmenyete ũhoro wa gĩkuũ gĩa Kamaru na ruo rũingĩ. Ararĩ mũini ũracenjirie bũrũri na nyĩmbo ciake cia kũhunjia ũtongoria mwega, ũndũire na mĩtugo mĩega. Tũtikariganĩrwo nĩ njorua ĩno. Gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria kũrĩa Kamaru aciarĩirwo nake nĩacakaĩte gĩkuũ gĩa Kamaru akiuga ũmenyo wa gĩkuũ gĩa Kamaru nĩ ũritũhĩire ngoro yakwa. Kamaru nĩ arahũthagĩra nyĩmbo ciake kũhunjia ũrũmwe, mĩtugo mĩrũngarũ na wega wa gĩthomo. Ũini wake ndũngĩhananio na ũini ũngĩ bũrũri-inĩ. Hurũka ũhoro Kamaru. Gavana Anne Waiguru wa kaunti ya Kirinyaga nake augĩte nĩ ndathikagĩrĩria nyĩmbo cia Kamaru ta caria ũngĩ nũ ũcio na reke ngwĩtĩkĩrie ndĩ kairĩtu kanini. Wega wa nyĩmbo ciake ndũkariganĩra. Ona Alfred Mutua, gavana wa kaunti ya Machakos, augĩte ndikariganĩrwo nĩ mĩario ya mataro ĩrĩa ndanakorwo nayo na mũini Kamaru. Ngai akorwo na mũciĩ wake, arata na arĩa othe mendete nyĩmbo ciake. Mũnjũria Chris Kirubi nake augĩte mĩaka ya 70 na 80 ndĩkariganĩra kumana na nyĩmbo iria twathikagĩrĩria na mogarũrũku mega marĩa ciarehire. Hurũka ũhoro Kamaru. Mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege nake akiuga nĩ kũrĩ ihinda rĩa maũndũ mothe rungu rwa riũa, ihinda rĩa gũciarwo na ihinda rĩa gũkua. Joseph Kamaru arohurũka ũhoro. Atongoria na mũingĩ nĩ marathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya ĩrĩ ta njĩra ya kũririkana mũini ũyũ njorua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.